tũgĩthathaũra magathĩti. Nganagararia marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngathĩti iria nacio nĩ ngathĩti ithatũ kama kawaida, na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩyo nĩratarĩria kĩũndũ gĩkoretwo gĩrĩ gĩa kũmakania na kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩcakaia bamĩrĩ nyingĩ. Nĩ wĩiguĩte andũ aingĩ makiuga atĩ andũ ao nĩ makoretwo me mbara-inĩ cia bũrũri wa Russia na Ukraine, ona nĩ gũkoretwo gũkĩrwo andũ aya amwe matwarirwo thĩinĩ wa mbara ici matekũmenya aya nĩ andũ merĩtwo atĩ matwarwo mawĩra mabũrũri-inĩ ma Rũraya na magĩcoka kwĩrwo matwaro mawĩra ma mbeca nyingĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Koguo mameretwo atĩ maratwaro mawĩra ma ndereva, angĩ magĩcoka makĩrwo maratwaro mawĩra ma ũrangĩri, matwarwo kũrĩa Moscow magĩcoka gũikio kũrĩa mbara ĩrũrĩire. Ĩno nĩ mbara ndũrũ mũno, kũndũ makiri ma andũ makuĩte, amwe arĩa me thĩinĩ wa frontline arĩa me mbara-inĩ kũrĩa ĩrũrĩire na kũrĩa caciaire nĩ andũ wa bũrũri wa Kenya. Na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩratarĩria ndeto ĩno ĩkoiga how Russian agents lure Kenyans to war. Ngathĩti ya The Standard, kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũkũmakia. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa thama ĩkoragwo ĩrĩ igagania rĩa mwanya mũno kũrĩa Maasai Mara, hĩndĩ ĩrĩa ngati ikoragwo igĩkĩrania werũ ũyũ wa Maasai Mara nĩgetha ithiĩ o kũrĩa Serengeti. Rĩmwe nĩ ĩgĩkoragwo ĩkiuma Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩgetha icoke kũrĩa Maasai Mara. No nĩ kũratuĩka maũndũ maya mothe mahota gũkorwo magĩkinya mũthia. Thama ĩno ĩkoragwo ĩ ng'emu na ĩcokaga kũrehe atarii a ikĩro nyingĩ mũno yahota gũgĩkorwo ndĩgwĩkĩka. Nĩkĩ? Atĩ tondũ President William Ruto nĩ etĩkĩririe mũkawa wakwo, no ũyũ nĩ mũkawa wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũkawa wa goro wĩtagwo Ritz-Carlton, na mũkawa ũyũ kũratuĩka wakĩtwo njĩra-inĩ ya thama ĩno ya ngati. Atarabu maroiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkwagagia maũndũ maya mothe. Ngĩũka nĩ ngũgũtaria ndeto icio twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nayo ngathĩti ya People Daily ĩroiga Ruto's 2027 playbook. Na ngathĩti nĩ gacoke gatarĩria inside secret projects. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria atĩ President William Ruto no arathiĩ na mbere na gwĩbanga na mĩbango mĩkinyanĩru ĩgiĩ ũrĩa angĩgĩcoka tamu-inĩ yake ĩrĩa tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Na strategy ĩmwe ya President William Ruto nĩ gwatũrania mũng'ethanĩro. Arenda mũng'ethanĩro watũkane nĩgetha kura icoke gũtuĩka nĩ cianyagana, na nĩ gwatuĩka atĩ President nĩ ahandĩte project. Project nĩ kuga nĩ andũ, he andũ amwe ake me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, he andũ ahandĩte, na andũ aya mararuta wĩra makĩona gũtarĩ andũ me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro no matirĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Aya nĩ andũ mararuta wĩra ũrĩa mangĩhota gũtigĩrĩra mũng'ethanĩro ndũkũnyitana nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo magĩthiĩ mwena-inĩ wa President William Ruto. Andũ amwe kũigua makĩaria mũno na nĩ ũkũmaigua, na angĩ makĩandĩkaga nenda makiugaga atĩ anga maũndũ ma mũng'ethanĩro megũthiũ na megũthiũ. Andũ acio menye nĩ wĩra marĩ, nĩ kũheo mahetwo wĩra nĩ thirikari nĩgetha matigĩrĩre mbara cia mũng'ethanĩro igũthiĩ na mbere na kwĩhana. Hĩndĩ ĩrĩa mbara ciathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, mũndũ ũrĩa ũgĩcoka kũgunĩka ti ũngĩ nĩ President William Ruto. Koguo cio nĩ andũ me wĩra. Na kenyambĩrĩria na kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Thama ya ngati nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mataragwo kĩa magegania thĩinĩ wa thĩ. Gũtuĩkaga kana nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ thĩinĩ wa thĩ atĩ thĩ ĩrĩ maũndũ mũgwanja marĩa metagwo ma magegania. No ũhoro ũyũ wa thama ya ngati werũ-inĩ wa Maasai Mara nĩ wacokire kũgegia andũ mũno, nginya ũndũ ũyũ ũkĩambĩrĩria kwĩrwo atĩ rĩrĩ nĩ igegania rĩa kanana thĩinĩ wa thĩ. No thama ĩno yothe ya ngati kũrĩa mwena wa Mara yahota gũkorwo nĩ ĩgũkinya mũthia kana ĩgĩe na ihĩngĩca. Nĩkĩ? Atĩ tondũ President William Ruto nĩ etĩkĩririe mũkawa wa goro wa njĩra-inĩ ya thama ĩno, ũndũ ũyũ nĩ ũratũma ataramu moige atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthũkia kĩagagie ona kana kĩgirie thama ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kaima. Na tareke ngũtarĩrie ndeto ici wega. Maasai Mara nĩ kũndũ kwĩ mwago mũnene na mwago wa mwanya, no nĩ kũratuĩka kĩũndũ kĩmwe gĩtũmĩte Maasai Mara ĩkorwo ĩrĩ na ngumo thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ thama ya ngati. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkaga kĩrĩ kĩa magegania manene mũno, na kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩkaga o mwaka o mwaka. Ngati ici ciũkaga Maasai Mara irĩ mũtongoro mũraihu mũno kuma mweri-inĩ wa Julai nginya mweri wa kanana, na igĩũka Maasai Mara ikoragwo ciumĩte Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania. Cioka Maasai Mara nĩ icokaga ikahurũkanga gũkũ nginyagia mweri wa Novemba, no ningĩ Novemba ngati ici nĩ ciambagĩrĩria thabarĩ ya kilomita 800. Ĩno nĩ thabarĩ ya kuma Mara gũcoka kũrĩa Serengeti. Mũno gũtuĩkaga atĩ ngati ici ciathagwo thĩinĩ wa thama ĩno nĩ wethi wa ũhiũ, na ũguo ithiaga irũmĩrĩire mbura. Ikoragwo igĩka ũguo ikĩrũmĩrĩra nyeki kũrĩa rũrĩire, na mũno ikĩrũmĩrĩra kũrĩa maĩ ma kũnyua mangĩonekera. Thama ĩno nĩ ĩgĩkoragwo ĩrĩ kĩũndũ gĩa kwĩrorerwo, nĩ kĩũndũ gĩcokoretwo kĩna ngumo nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Maingĩ ĩno nĩ thama to ya ngati peke yake, nĩ thama yumagwo thutha mĩrũthi na mĩthemba ĩngĩ ya nyoni, na maũndũ maya makoragwo me mwago mũnene mũno. Andũ nĩ moimaga kũndũ na kũndũ nĩgetha makorwo makĩona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere. No rĩu mwago ũyũ wothe wĩ ũgwati-inĩ wa gũthira.
Gatheti ino roigati kwi mukawa wakitwo njira-ini ya thameno na nikuratuika mukawa uyu ni ukwagagia ndeto ino yothe ona kana ndeto ino coke gutuika ni yakinya muthia. Uyu ni mukawa goro muno witagwo Ritz-Carlton Maasai Mara. Mukawa uyu wakitwo rui-ini rwitagwo Sand River. Roro ni rui rumite irima-ini ciitagwo Loiter Hills na Ritz-Carlton Maasai Mara ni mukawa wina nyumba cia goro, ni mukawa wa manyumba 20. Gukoma guku utuku umwe ni ciringi 450. Icio ni mbeca nyingi gukira iria Kenya monaga mwaka mugima utuku umwe ati ni kuri andu marariha 450. Mukawa uyu ni muhingure na ni mukawa wambiriirie wira wahingũrirwo mweri wa kanana. Kweragwo ati mukawa uyu ni wa bata tondu roka kugacirithia sector ya bata, sector ya ugendi, no riu ni kugite na ngucanio nene muno tondu andu amwe ni maroiga mukawa uyu tuikite muhinga wa uria maundu mabati gukorwo magithie na mbere na uria maundu mabati gukorwo magaikara kuria Mara. Cira wa maundu maya ona we igoti-ini andu makiuga Mara ni bati gukorwo ikigitirwo na Mara ndibati gukorwo igithukangio nigetha maundu mature maikaraga toria gobatie na andu aya ni magiukiriire maundu maya mothe megie mukawa uyu. Ni kuratuika ati mukawa uyu ati wakitwo njira-ini ya thameno ya gatite gudatariria na nikuratuika ati uthurimi ubati gukorwo gikwo muka kana wabati gukorwo gikwo mukawa uyu tane kuria witagwo wa environment assessment, no uthurimi uyu ndwekirwo. Koguo maya ni maundu mateng'eririo muno na mukawa ugiakwo ona gutari mutaratara wa kurumirirwo. Uririkane kundu ta guku ndungikorwo ni waka mukawa oro uguo utahetwo rutha ni honge iria ciagiriire nigetha woneke kana wakita uyu ni ugucoka gutuika ni uguthararia ecosystem kana ni uguthararia maundu uria mabati gukorwo maikarite kuria mwana wa Mara. Uhono uyu kuratuika ni urehete thina biu nginya honge igiri cia githirikari gakinya handu ikaruta ndumiriri. Muthenya wa gatatu kiumia githiru ruhonge rwa KWS ni rwarutite ndumiriri na eno ni ndumiriri mandikite nenda-ini na ndumiriri moigite mukawa uyu wakitwo haria hagiriire ati na mukawa uyu ti muhinga hari thama ya ngati na makoiga ati mukawa ucio ni mukawa wa kugacirithia maundu megie utari na maundu megie ugendi. No ndu-ini wa mwanya ndumiriri ino ya KWS ndiekiritwo kiara yari ndumiriri oro uguo ona eno ti ndumiriri yeragwo ati yumite kuri wabici ya mutongoria wa ruhonge ruru rwa KWS. Nema nayo muthenya uyu ungi koguo ya marutire ndumiriri yao muthenya wa Wednesday, muthenya wa kana nema nayo ekeruta ndumiriri yao otere ya KWS marutite eno yari ndumiriri yathitete kuringana na ndumiriri nayo ya nema yari ya gutetera waki wa mukawa uyu na ona ndumiriri yao ndiekiritwo kiara. Koguo KWS makiruta ndumiriri yao muthenya wa Wednesday ndiekiritwo kiara. Nema makirumiriri ndumiriri yathitete kuhana na ona yo ndumiriri yao matiekirite kiara na gukoneka thirikari niyo yendaga ndumiriri eno ekorwo ikirekererio nigetha maundu maria me igoti-ini mahane kamatharario na nigetha kuoneke ati mitaratara yothe ni yarumirirwo mukawa uyu gicoka gutuika wakwo. No nema na KWS igithina mbere na gutetera mukawa uyu. Gatheti ino noiga ina marua maria yonanetie wega ati ni moimite wabici-ini ya president maya ni marua mekiritwo kiara ni Felix Kosgei uyu niwe munene wa utungata wa muingi. Marua-ini maya gatheti ino noiga ati marua maya ni maronania wega ati ha mukawa uyu wakitwo ni hagiritio gukorwo hagiakwo mikawa. No marua maya ma Kosgei moigaga ati president William Ruto we mwenyewe niwe waheana rutha rwa mwanya nigetha mukawa uyu witagwo Ritz-Carlton ukorwo ugiakwo. Koguo maya ni marua moigaga ati mukawa uyu ni waheanirwo rutha rwa mwanya ni wabici ya president nigetha ucoke gutuika ni wakwo. Uririkane utoguo ndoiga ati ha ni heritwo hatibati gukorwo hagiakwo mukawa. Ni kweritwo licenses itikuheanwo cia miako haha ni undu wa maundu maya mothe gutariria hau kabere. No marua maya ma Kosgei makiuga mukawa uyu ni waheo rutha ruria rugitwo ni rutha rwa mwanya kana rutha special. Koguo rutha ruru rukorwo rukiheanwo mukawa uyu utuke gutuika ni wako. Marua maya kuratuika mandikirwo Director General wa Nema uyu ni mundu witagwo Mamo B Mamo. Uguo Nema ona ndingiuga niyo yaheanire rutha kana ni yekire uthuthuria wayo. Nema ni guthinikiririo yathinikireirio ni rutha yathitwo ikorwo ikiheana. Nema haha ndioritio uhoro wa uthurimi ni kwirwo yerirwo ati marua ni maheanwo na yaheanirwo marua special. Na marua maya ma Kosgei ni moigite ati ino yari one time exemption ati kana ni marua maheanitwo ori tariri tu hakwo mukawa uyu handu hatabati gukorwo hagiakwo mukawa. Gutire marua mangi megwikorwo makiheanwo no mukawa uyu werirwo ni waheo marua maya ma mwanya. Nema ikiamukira marua maya ni gicoka kumahura muhuri mweri kenda mwaka-ini wa 2024 mekiritwo kiara kana mamukiritwo mweri kenda mweri-ini wa gatano mwaka muthiru. Maundu maya mothe ni maratario ni gatheti ino no riu ataramu ni maroiga mena kihamena kimako ni marona kiundu giki giothe kiroka kwagagia na kihota gukorwo kiri muhinga wa kiundu gikoragwo kiamagegania kiundu giki kia thama ya ngati. Githi na mbere na maria me gatheti ino ya The Standard gicoka gatheti-ini ya The Standard.
Rĩu ngwatanĩro ya andũ arĩa maikaraga na thĩna wa HIV na AIDS bũrũri-inĩ wa Kenya. Aya nĩ marenda thirikari ya Kenya ĩhithũranie wega maũndũ marĩa mothe megiĩ ngirimiti ya Kenya na Amerika. Ĩno nĩ ngirimiti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ President William Ruto na President wa Amerika. Maũndũ maya nĩ marendwo maigwo theri-inĩ nĩgetha makorwo makĩmenyeka. Ĩno nĩ ngirimiti ĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Executive Director wa NEFAC, ĩno nĩ ngwatanĩro ya andũ arĩa maikaraga na thĩna wa HIV na AIDS, etagwo Nelson Otuoma, nĩ aroiga ũyũ nĩ ũhoro ũhutĩtie mũingĩ wothe wa bũrũri wa Kenya. Ũguo maũndũ maya mothe mabatiĩ gũkorwo makĩigwo theri-inĩ. Ndeto ici nĩ kũhithwo ihithĩtwo. Andũ aingĩ nĩ maroiga ndeto ici nĩ cigĩtwo na nduma. Kwĩna mĩhuhu ĩroiga atĩ haha nĩ tũgũgĩkorwo na ngirimiti ĩrĩa ĩrahe bũrũri wa Amerika kanya ga gũthũrima na kũrora maũndũ mothe o ũndũ ũmwe na ndari ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũrigitani bũrũri-inĩ wa Kenya. No ũrĩa kũĩkaine nĩ atĩ Kenya na Amerika ciĩna ngirimiti ya ũnyitanĩri maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na ĩno nĩ ngirimiti ya ciringi birioni 323. Thirikari ya Amerika nĩ thirikari ĩteithagia mũno mĩbango-inĩ ya Kenya hau kabere, mĩbango ya Kenya ya kũhũrana na mathĩna ta ma malaria, TB, ũndũ ũmwe na HIV. Na maya nĩ maũndũ magĩteithĩtie hĩndĩ ĩrĩa President Donald Trump aingĩrire wathani-inĩ kũrĩa Amerika. Mĩbango ĩno ĩmwe nĩ yatigithĩtio na andũ aingĩ nĩ maragĩciria rĩu ngirimiti ĩno yahota gũkorwo ĩgĩcokia raini. Mĩbango ĩno yothe ĩronekaga kayarũgama. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Siasa cia Western Kenya o rĩngĩ nĩ kũratuĩka nĩ igũcenjia. Nĩ kũratuĩka atĩ Boni Khalwale rĩu nĩ oimanĩtwo biũ na President William Ruto. Khalwale nĩ makoretwo na thigithigi nene mũno na kĩama kĩa UDA nĩ ũndũ wake gũthiĩ mũgarũ na wendi wa kĩama thĩinĩ wa ithurano nini rĩrarĩ kũndũ gũtiganĩte. No Khalwale mũno mahĩtanĩtie na kĩama kĩa UDA nĩ ũndũ wa ithurano cia kũrĩa mwena wa Marava. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmire Khalwale eherio gĩtĩ-inĩ kĩa Majority Whip thĩinĩ wa Senate. Khalwale we aranyitaga mbaru Seth Panyako ũrĩa ũrarũgamĩte na kĩama kĩa DAP-K, na Khalwale we nĩ oigĩte ũrĩa akoretwo agĩthinĩkĩrĩrio gũkorwo akĩnyita mbaru David Dako wa kĩama kĩa ũyũ ndakuona wacokire kũhotana. No Khalwale nĩ oigĩte atĩ no araheo mĩkana atĩ nĩ egũkorwo akĩrutwo gĩtĩ-inĩ kĩa mũhiũria mũcarica wa arĩa aingĩ. No Khalwale hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte we ndaramaka ona gĩtĩ kĩngĩcoka gũtuĩka nĩ gĩathiĩ. Nĩ oigĩte mabataro ma andũ akwao nĩmo me mbere, na akiuga mabataro ma andũ gwake kũrĩa oimĩte atĩ mabataro ma andũ gwake mena bata gũkĩra gĩtĩ. Koguo nĩ oigĩte ndegũthinĩkĩrĩrio atĩ akorwo nĩ ekũnyita mbaru mũndũ ũranyitwo mbaru nĩ kĩama kĩa UDA. Khalwale nĩ arakoretwo akiuga ithurano ici narĩ njĩra ya Western ya gũcokia gĩtĩo kĩayo, na nĩ oregaga atĩ President William Ruto nĩ ahutatĩire andũ arĩa mateithĩrĩirie na arĩa maheithirie kĩama kĩa UDA ngumo mwena wa Western. Nĩ arĩa akiugaga nĩ gĩtĩo kĩao marenda gũcokia nĩgetha William Ruto atige kuona kana kũmakua na njĩra ya ũhũthũ. No ũhoro ũyũ wa Khalwale na thirikari, ngathĩti ĩno roiga atĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria nĩ makoretwo na thigithigi maũndũ maya ma ithurano nini, no thigithigi ici maracokire gũtuĩka nĩ mehĩrĩria. Khalwale nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra mĩbango yothe ya gĩthirikari na akoiga mĩbango ti mĩkinyanĩru. Ambĩrĩirie na magoti, nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra magoti maingĩ andũ a Kenya makoretwo makĩigĩrĩrwo, na akoiga maya nĩ magoti mahinyĩrĩirie mũingĩ mũno. No akoretwo agĩũkĩrĩra mĩbango mĩogomu ya ũgima wa mwĩrĩ, na no akoretwo agĩũkĩrĩra mĩbango ya gĩthirikari ya ngirigaca. Khalwale nĩ ũmwe wa arĩa manarũgama na makaregana na SHA, na Khalwale anoiga SHA nĩ thĩna maita thĩna. Khalwale no akoretwo agĩtheca Minister wa Interior Kipchumba Murkomen, na akoiga maũndũ ma ũgitĩri matikarĩte wega bũrũri-inĩ wa Kenya, na ningĩ no anagweta akoiga atĩ Murkomen ndangĩhota gũtongoria maũndũ ma ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, akiuga maũndũ ma ũgitĩri matifangagĩrwo mĩkawa-inĩ, mendaga mũndũ ũrahota kumagara nĩgetha amenye ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Khalwale nĩ kũratuĩka atĩ arorete kuma kĩama-inĩ kĩa UDA nĩgetha aingĩre thĩinĩ wa ngwatanĩro na George na Tembea, na Khalwale ona nĩ kũratuĩka na kĩama gĩake kĩretwo UPM, na nĩ kũratuĩka atĩ arenda gũkanahũranĩra gĩtĩ kĩa gavana gwĩkinya mwaka wa 2027. No ndeto nĩ ũrĩga atĩ Khalwale nĩ kũng'ũrĩkio ang'ũrĩkirio mũno nĩ President William Ruto, atĩ tondũ Ruto nĩ akoretwo akĩoneka nĩ aranyita mbaru Fernandes Baraza wa kĩama kĩa ODM nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa metagwo ma ngwatanĩro ya gĩthirikari, na Khalwale akona Ruto amũhũthĩtie mũno, na ningĩ akona Ruto ndarĩ na ngatho. Ũririkane Khalwale arĩ ũmwe wa andũ arĩa mambĩrĩirie kĩama kĩa UDA, no rĩu nĩ acokete akahutatĩrwo nĩ President agacoka akoneka aranyita mbaru mũndũ wa kĩama kĩa ODM. Koguo kaũndũ gaka nĩko kang'ũrĩkĩtie Khalwale kũringana na andũ arĩa moĩ ndeto. No menye Khalwale no endaga kũrũgama gĩtĩ kĩa ũgavana mwaka wa 2022. Ruto nĩwe wamwĩrire eherere Maasai Mara. Hĩndĩ ĩyo Marara akoretwo agĩthiĩ kĩama-inĩ kĩa UDA oimĩte kĩama-inĩ kĩa ANC. Kaũndũ kau no gũtuĩkaga atĩ nĩ kang'ũrĩkirie Khalwale, no Khalwale ona gũtuĩka nĩ ang'ũrĩkire ndaririe, no rĩu ningĩ ecirĩtie atĩ rĩu nĩ egũgĩkorwo agĩthiĩ kũhũrĩra gĩtĩ kĩa ũgavana na acoke anyitwo mbaru nĩ President. Arona rĩu ningĩ kaũhũthio karĩa onete mwaka wa 2022 akĩrĩoherere Marara, no karathiĩ na mbere na kuonekana tondũ nĩ kũroneka atĩ President ahota gũgĩkorwo mwena wa ũyũ wĩtagwo Fernandes Baraza. Kaũndũ gaka nĩ kũratuĩka nĩ karakarĩtie Khalwale mũno, na nĩ abangĩte gũkorwo akiuma na ahũrane na kĩama kĩa UDA kũrĩ mwena wa Western. Khalwale aroiga atĩ Musalia Mudavadi
ati no koretwo akienda aikio jana ati Musalia Mudavadi endaga kanwale na andu aria angi othe maroneka kamararahuka makorwo ati ni mekurengwo maguru nigetha acoke atigwo nowe Koigi mwena wa Western hindeni riu atongoria Mung'Ethaniro ni mokirire President William Ruto maroiga ati arendia shares cia honge cia githirikari na muno makoiga ni arendia shares cia thirikari thiini wa kambuni ya Safaricom na maundu maya marekeka mahana tari kuhithwo mahithitwo na muingi wa bururi wa Kenya ndukoretwo kiurio rutha uririkane thirikari ni ya muingi wa bururi wa Kenya Gachagua mena Kalonzo Musyoka maroiga ati a Kenya hani megwikura magite ciringi makiria ma bilioni 250 na makoiga shares ici ati redio raithi gukira thogora uria ubatie tondu share ya Safaricom ni ya ciringi 70 no ati thirikari ibangite gukorwo ikiendia share ino ciringi 34 Gachagua aroiga ati andu meho thirikari nio marenda kwigwatira Safaricom kimagendo koguo ati shares twaritwo thogora thi nigetha andu amwe aria makoretwo makimereria kambuni ino matamacoke gutuika ni magura shares ici na macoke magucigura na njira ya raithi Kalonzo nake ni aroiga ni meguthie igoti-ini kuhigithia wendio uyu aroiga mena mawakiri ta 100 aria megwikorwo makihanyuka igoti-ini na makoiga kiundu giki gitibatie gwitikirio githie na mbere Gachagua nake ni aroiga ati William Ruto no abangite gukorwo akiendia honge ingi cia githirikari na agatariria uhoro wa Kenya Pipeline agatariria ruhonge rwa Kenya Ports Authority no aroiga ati ona iharo cia ndege ni ibangite gukorwo ikiendio na Gachagua aroiga maya mothe ni maundu mena njiriri ni maundu mena njika tondu ni andu amwe marenda kwigwatira utonga wa githirikari mahanete tari kugura magura na nikio ati honge cia githirikari igo ikurikiendio tabanga mutwiku Gachagua no aroigite ati Mung'Ethaniro nduri na thigithigi toria gukoretwo gukioneka na aroiga ni mekugia na kariko na ati gwikinya mwaka wa 2027 ni magakorwo maiguanire ni makarugamia umwe tu wao wa gukanang'ethanira na President William Ruto macio mothe ni maundu maratario ni ngathiti ya The Standard gioka turore maria me ngathiti-ini ino ya Daily Nation Aya, ino ni ngathiti ya Daily Nation. Ni ukuririkana borithi ni meriga kunyita Kenya 13 aya ni andu mari nyumba-ini imwe kuria mwena wa thiriva maundu maya ni maria mekikire mweri-ini wa September. Undu uyu niguo wahithuranirie mibango ya uria yuthi matari wira makoretwo makihenio uria megwikorwo magitwara wira mabũrũri-ini ma nanja na muno aya ni makoretwo magitwarwo bũrũri wa Russia aingi marakoretwo makihenio makerwo ni megutwarwo mawira ma utereva kana mawira ma urangiri mawira maria mangi ta maya magirwo mawira ma kawaida kana mawira ma moko koguo andu aya ni marathia mena mwihoko munene mageciria maundu ni kwagira no makinya kuria Moscow andu aya ni marekorire thina-ini wa gwikio ururu-ini wa bara ino ni bara ikoretwo igithie na mbere gatagati ga bũrũri wa Russia na bũrũri wa Ukraine ino ni bara iratuika ni uragite andu ngiri magana ona ndarimu ni ikoretwo ikiuga no gukorwo andu aria makwite thini wa bara no ti andu manyihiire milioni 1 amwe ya aria moneire uru bara-ini ino ni ya Kenya na reke twigire ndeto ino wega gutaririo uria Kenya makoretwo magikora mathina-ini maya mothe uhoro ni waheanitwo kana uhoro kaheanwo ni ngathiti ino wa mundu rume witagwo Boniface ni kuramenyeka wega uria akomborire nyumba imwe thiini wa nyumba cietagwo Great Wall na ino ni nyumba akomborete kuri mweri 25 mweri-ini wa kanana akomborete nyumba ino gwa kahinda kanini na hindi yo akomboraga nyumba ino erite mwene nyumba ati ena ageni aria atwaraga bũrũri wa Rũraya kana mathia Rũraya na niendaga handu ha kwamba kumaiga matanatuma thabarĩ no ndoigite andu acio mathia Rũraya bũrũri uriku na we oigite ati gwikinya September 3 andu acio ni magaikorwo mathiete koguo ndaga nyumba itegwikara muno oigaga ati ndaraikara muno na andu aya gwikinya September 3 andu aya ni magaikorwo mahutatite na magathie thabarĩ yao ya Rũraya mwene nyumba ino ni mutumia ni mutumia wa miaka 38 na arutaga wira na kambuni imwe ya wendia wa ngari guku Nairobi koguo mwene nyumba agicoka gwitikira gukomborithia Boniface nyumba na magitikaniria ati nyumba iri hago ciringi 3,500 oro muthenya ino yari nyumba ya bedroom 3 no Boniface tiwe wacokire kuriha nyumba ni yarihirwo no tiwe warihire nyumba yarihirwo na mundu ungi ritwa riake rikoneketagwo Edward Kamau Gituku no ningi muthenya umwe thutha wa thiku iria Boniface oigite ageni yake ni megwikorwo magithiete o uyu Boniface agicoka kuhanyuka ringi akiuga ni arenda kuongerera mbeca thie na mbere na ukombori wa nyumba oro iyo tondu no igite ati ariona ageni angi mendaga kuma mathie nja wa bũrũri wa Kenya uguo nyumba yari komborwo thiku nyinyi igicoka gutuika ni nyumba ya mukomboro na igikomborwo nginyagia September 24 September 24 niguo borithi macokire gukunyirwo ndeto magicoka kuhithukira nyumba ino na makinyita andu 13 hamwe na mundu uyu witagwo Gituku koguo Gituku uyu niwe ngugite no warihite nyumba na ningi gukoneka ari ha nyumba no waikaraga nyumba ino na andu aya akithie na mbere na kumahariria nigetha magikorwo makiuma bũrũri-ini wa Kenya ni andu matwaragwo kuria Russia Gituku uyu gugatuika ati arutaga wira na agency itago Safe Talent na gwacoka gwatwirio ino ni agency ikoragwo na wabici kuria mwena wa Kasarani ino Safe Talent kurerwo niwe koretwo ikihenia Kenya magana na igacoka kumaikia bara-ini ndito ya bũrũri wa Russia ihenetie andu ira matwara mawira ma kawaida mwene nyumba ni uririo ciuria ni borithi nowe ni oigire ndori ndetwo we no nyumba akomborithagia no agicoka gwitikira akiuga mwene kana mundu wa komborete nyumba ni amwirite ni andu maratwarwo nja wa bũrũri wa
Kenya nowe ndamenyaga ati andu aya maragitwarwo kurwa bare no ya Russia. Andu aya 13 nao morio ni moigire ati ne mane wira maratwarwo na tigetu kwa merite ati marathie kuria mwena wa Russia no mathiaga wira wa utereba agimathia mawira ma urangiri uyu wa thibu niguo meritwo maratwarwo na mawira mangite macio na ati ne meritwo kuria Russia maririhagwo ciringi tanyihire 300 mweri. Andu aya meragwo mundu arabatara twarwo kuneana maratathi make ma thabari passport na maratathi macio mangĩ acoke arihe agency fee na agency fee kuratwika yari gatagati shiringi 70 na shiringi 200 no kube maya mothe mari maheni aya ne andu matwaragwo mawira ma KJS bururi-ini wa Russia no ririkane ayo na magitwaragwo mawira ma KJS aingĩ ne andu matari na experience ya kabere aya ti andu mari JS-ini kana kuria kungi mathie kundu matari maigira. Andu aya kuratwika matanatwarwo ni mathiaga medical na medical matwaragwo thibitari haria Muthaiga gutire kuramenyeka kana thibitari ino no tungata yaheanaga kana hihi onayo yakire mibango-ini ino yothe ya gutwara andu bururi-ini wa Russia. Ino kambuni eretwo Shepherd Talent mwene gukamenyekana etagwo Jude Wanjiru ni araririo ni ngathĩti ino no acoka kumenya ni ngathĩti ndanenda kuheana ndeto ici mena murume wake ni maroigire rugano rwandikwo oria rwokwandikwo mutiri maundu megwikora makiaria. Ngathĩti ino gatariria umwe wa aria manyitirwo muthenya uyu hindi no borithi mahitukire nyumba ino uyu weterere guthie Russia etagwo Joyfrey Ruoho. Reke njuke nguhe ndeto ya Ruoho oro riu tucoke ngathĩti ino ya The Standard ndakwira umwe wa aria manyitirwo muthenya uyu eterere guthie muthenya kuria Russia etagwo Joyfrey Ruoho. Ruoho guku Kenya aratwire ri dereva na arakuaga mundu wi gatu no ne kuratwika ati Ruoho ni acokire gutiga wira uyu hindi rirwo ati no akorwo akionerwo wira mbere ritwa gutwarwo wira Qatar neragwo ati arathi wira wa guthambia kuria Qatar na ati ciringi iria ririhagwo mucara ni ciringi 46,000. Ruoho ena miaka 28 no thutha-ini Ruoho ni acokire gukunyirwo ni muratawe akirwo mawira na ti Qatar maratwara no mawira maya maratwara no kuria bururi-ini wa Russia. Hau Ruoho ni huo kiambire gugiteng'era na gweterera nigetha agitwarwo wira mwega bururi-ini wa Russia no we niaroiga ati ni amenyaga o kuria angiona wira bata ni wira mwega bata ni wira wa mbeca nyingi. Ni acokire kuonanio na agent witagwo Francis Wahome. Ruoho oigaga we ndari na thina o kuria ritwarwo bata ni wira woneke uyu ni Mukenya mundu mwithi wina mabataro koguo we endaga o kuma nigetha athie wira wa mbeca nyingi athie ona ndathire ritwo wira ni Russia. Agent ya mamba guguthiururukia nigetha mambe maguthime hihi mamenyekana no witikire wira wa Russia. Koguo mweri-ini wa Julai erirwe gutwarwo Dubai na ithi agicoka kumurihira mbeca cia agency netirwo mbeca ithi akimurihira na eritwo nathie Dubai na akirwo kuria Dubai athie aririhagwo ciringi 70,000 akiuga sawa no ningi eterire guthie Dubai ningi akirwo aca wira woneka kuria Kuwait na guko Kuwait akirwo ningi mucara no wacoka thi ni ciringi 53,000 agikiuga no sawa etereire ningi guthie Kuwait ningi agent uyu agicoka ringi akimwira ni ndoka na ndeto njega riu ona wira ti Kuwait wira ti Qatar wira ni woneka Russia na riu wa Russia ni mwega biu ni wira wa urangiri wa njuguma no ririhagwo ciringi 200,000. Ruoho agikiuga haha ni sawa na kiririkana muratawe ni amukunyiria ati mawira maratwarwo no bururi-ini wa Russia koguo ndeto ici ni cioka ciaingirana etikira wira wa Russia kuratwika haha niho maundu macokire gutwarithio ihenya na nikio acokete gutwarwo nyumba ino guku makorirwo Great Wall ikoragwo kure mwena wa thiriva guku nikuo mambaga kwaigwo mbere ya thavari. Ndeto ni iroiga ati a Kenya makiria ma 200 ni maigretio jeshi-ini ya Russia amwe maigretio na njira ya kuhenio. Tugicoka ndeto ino ya Ruoho kana tumukinyie ro hau tondu maundu make ndo maingi na mathaa ni mathira macio ni mumengathĩti-ini rucini ruru na ndenda gukurikiria na gukwira uhoro wa mucere grade 1 wa Pishori wa Nice Pure Mwea Pishori uyu ni mucere utheagirwo kuria Nice Rice Mill rebarotha kamuno rwakwambĩrĩria na ruo kiumia gĩkĩ atena mabagaga uru na mabagagira uru Nduma-inĩ ndũngĩkora andũ me harĩa Uhuru Park magĩbanga horo wa maũndũ marĩa megwĩka moru ati wiguaga andu ni metana mucemanio handu nduka-ini handu kambi maroiga riu haha twetana mucemanio nigetha tuvangira tukuharagania kokonati aca mabagaga handu mehithite itha Nduma-inĩ uthe utuku kana tucocoro-ini na kuu kana tunyumba tungi tutakoragwo twina andu aingi mangihota kuona na matienda gucemania handu mangionwo nikio marerwo mavangagira uru Nduma-inĩ no ni mamenye ati mwene Nduma ĩyo ni murata wakwa ni ndiroaga tondu ni ndamenyire ndingihota kwiyuriria bara ni ndamenengerire murui wa bara uri otoe kuhotwo ni taki na niwe Jesu Kristo ndieni mwonokia witu ucio niwe twamunengerire bara ona yoka yari tuhatugaga we ino engi murui bara
Niteo. Dio hii. Hene kingeni. Riu yo kerorera. Ugako wina kanyama. Gagitemano. Kanyama kana eto lihite tiketi ya kurorera haria kiharo-ini kia boxing. Wakirorera uria bare rathi na mbere. Eni. Ukarora Kristo aku uria atoririe andu aya. Makaharaganio. Magathi moigite magigi. Iro ni gatonye wa andu mororirio. To akiugo ndumane yanyu nao ni ithere. Eni akereitu. Eni gatonye wa andu mororirio. Otherine witu ndumane itu. Yes. Ne ababa witu. Tukehoka wi sawa tukehoka no arahukite wega na mwihoko witu munene ni ati weekend ni irakwagiriire riu tukoya kanya gaka nigetha tugikwendithirie kiumia kieru kiega. Na tugaikuhoera irathimo cia Jehova maundu-ini maria mothe ugukorwo gika ngiko ni utumite tuthabari hapa na pale ni mweri wa thabari mweri wa December. Turahoya thabari icio cikorwo cie sawa. Thie no coke wi na thayu no ha Kameme-ini haha riu tugukwira uke nigetha tugikorwo tukiarahũka twi hamwe nginya hindi iri rugama thaa inya ngeto Gatonye wa Mbugua man. Coconut ino ni njamba karau nengere mwenjerere. Very good. Weekend hana gatia koko. Weekend irari njega. Ndimukenu. He andu ndetutu ni athuri aiganona a kiama. Good. Ma ndirathie. Ndunagithie niki. Ndirathie tondu ndironire ndahota guthie haria. Ndetagwo ni athuri akaga guthie. Matina menya dina kinyoro ni horo ucio. Athuri tiga gwitigira athuri. Ndwire matirianaga. Ono ngĩikara na athuri no maũndũ mangĩagĩra handũ ha mathuke. Ona ndũngĩikara na athuri ũrĩa Ruto no rĩrũ makanyama. Ndo ni mahota kũnjikia jebebe igĩrĩ jagi igĩrĩ ũguo hĩa. Joke haha ngubuta wira itekumenya ndigu kujoga ndikwendithira uri ore mangenire mura athuri mati ni ndeciria matingikuhe kindu ta kiu we ndoi matingemenya gako gakinyaga ha na ndi wakabuyo kam no he muthuri ndio na mai kuhe kindu ya kunywa ta kiu coconut we ungiterio sai no curu ndi bado bado aya kana ngugithie weekend no retigirire eni no ndaigua he athuri matana kinya aria mari gongona riu he muthuri wae na matonyo guo na ni giting'oe na karuhi uguo anyitite riu yaturikanagiria to ni ariganirwo ni njira ri no ni arakiringite igiri cia agathia keina thenge akoma handu goreta ndena ena karuwa igirire kare komu tikaigo na gakobia riu ci ni guthituraga andu tondu andu makiugo na mairia ri mundu akarigo atiri gacoga gake na ruhia kiri kaihira ruhia githurire na keyohete mutingo tekonyitite uguo mutingo ogerete ha kire ngiko ri gacoga gane kariko riu ni gukamakia muthuri aramakia agecukure ni mangeje tande gano wake boy ala na inokire ne athuri thie ndari kure Gatong'ora na ndacemania na athuri aingi muno na maranjira ona we ngugeithie matongoretio ni muthuri etagwo Andanuko. Wadanuko ndana muigua kuigua Andanuko ri kwamya he kindu kiraheo kindu turatanuka. Yes reke guhe horo wa Imperial College of Medical and Health Sciences.